Matura maicice Kirure Tuthu na Wanjerere ni kumwe kuria barabara ya Maumau itwikaniirie gicigo-ini kia ubunge gia Kangema kaunti ya Murang'a. No aikari no gukaya marakaya makiuga mwene kandarathi atigire nja barabara ciothe na ndacitire mahiga na ati riu mithiire ni rituhite kuona mbura no irathandana. Wahota gukorwo urauma kundu gwitagwo Kirure kuringa nginya kuria icici muikuruko uria wi hau ona kana nduthi hana atia ikoretwo na mathina maingi muno tondu waciraidi hanini customer ucio no amuguithia. Arimi a macani marauga nginya ngari cia macani itirahota guthie guku ahuri biacara na aria marendia magetha ma migunda makiuga marathie hathara ya guthiururuka kilomita nyingi. Ni turakinya undu nginya tukahuthira njira nene muno tugacoka nginya Kiharu tukahuthira handu ha kilomita 30 handu tubatie kuhuthira kilomita 15. Undu ucio gatugia muno biacara itu iraturituhira tukongererwo fare na ringi rimwe na rimwe riria twajara bara iyo tugakorwo tukigwa. Maugite maturaga na kwahuka metoro kuona ti rimwe ngari cia nenda kugaragara nginya micii-ini yao. Ona ngari tirita rimwe cianagwa barabara ino tugacioya no riri turenda kuria atiriri barabara ino ri ni tungithondekerwo tondu hindi ri tarenjuranitio uri turari at least no riu ni nginya gukoma ndikomaga tondu hakwa ni njira-ini ngari hindi ria yoka ya kwama ukurara ugithikiriria mururumo ucio ndungireka ukome nginya riria ngari iyo iri ambata no guo ri ona toro na hena ogwati ni tondu mahinda maria ngari iyo ingigaragara ingiingira nyumba citu macani maitu tukararagia thiko 2-3 mutumia anjihandire runyeni rwake ndangihota kuhanda ni uria muturire uhana iria nginya rimwe ritwara ndunginenjera mwana ni akiguire barabara ni uria barabara ihanire. Ni gitumi giki gicungiriirie mumbunge wa Kangema Peter Kihungi guthie guthikiriria kiriro kia aikari aya. Okirie kiruta wira wa athi waka wothe akiamburania bara ciothe wona mbura bara agicoka agicitiga uguo. Riu thina uria munene wi guku ni ati guku ni kundu tiri wi muhuthu ni kundu kwa macani andu aya riu biacara ciothe ni irugamite ungiringa itura ri hari icici mundu wa icici mbura yaura ndangiona gwa kumira to mwena uria wa Kigumo ni guthuku na mwena wa Kirure ngari ndengithie ungithie Tuthu mundu wa Tuthu ndangithi Wanjerere na ndangithi Karurumo ndangiuka Kaenya-ini. Riu ahoete thirikari kuhitukira ministry ya mabarabara gwatha mwene kandarathi uyu abekire maramu barabara ici niguo cithieke mbere ya waki uthiete na mbere. Ni uria ingihoya thirikari ni itikire kwandikira contractor uyu instruction imwire ne muhe rutha rwa kuhuthira mbeca cia contract kwamba gucokia bara ici uria ciari ikorwo cie orwetha. Ni ndirehoete kera ngamoria kana no repair na mbeca cia kera makanjira ndukahutie njira iyo tondu ina contractor koguo njira ino ndingihutia na mbeca cia kera tondu ina contractor njira ino nake contractor arauga ndangimihutia ati nake mbeca iria contract yake ndihete wira wa kuripea. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Kana haria undu tukuya